Makiaria mwena wa Karima hindi ya tabarĩra ya kuhura muingi njeki, muingi uyu ugite thina wa kuhotoma kwa ruhonge rwa urigitani, wagi wa mawira na wagi wa maĩ ma kurima ni mamwe ma maundu maria marenda thirikari ikinyanirie. Wakaaji wote wa Karima. Mubunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩonjori akiuria muingi wa Kirima ndugetekere guthurana na mithingi ya ciama, akiuga uthii wa na mbere niguo batie gwikirirwo. Kĩonjori akiuga abunge aya maratabania cikaro ici niguo guthikiriria kiria gitumite muingi wage kuiganira na thirikari ya President William Ruto. Marakara manene merirwo ni mutino. Haha tuli muthenya wa umuthi ri tumwiraga ukaingi ndugikama ng'ombe ugikunyaga mukamo. Ndugikama ng'ombe urikaga atia? Andu othe ni mwangenia. Korwo mukaga mwanjugiriria ri ni ingigacoka ringi. Mheshimiwa wanyu agioka amumugiriria ri no acoke ringi. Mukiuganiriria ri no muone mai. No muone thitima. No muone barabara. No muone maendeleo. Andu makire na kiria kiri ngoro kana tiguo. Wira anyu kurutira wira ni thirikari iriku? To ni amwiriire. To ni amwiriire mwiki atia? Na mundu wa Ngai arauga ati ndamuthaitha mwiki atia? Mubunge wa uthaya wa Mbugua-inĩ akiuga tabarĩra imwe iria muingi wendekithitie ikinyanirio ni kwambĩrĩria undu uyu ukinyitwo mbaru ni Senator Wahome wa Matinga. Mugeria uria mwahota thirikari ituninire njohi tondu njohi ni ninite rurire ruru rwitu na rurire ruru rwitu rwathira Mheshimiwa muri ite-ini ni yumukorio ni rurire tuluthagireria tukona akorwo ni Nyanza matinyuaga njohi cia kiria, akorwo ni kuria Western gutire njohi icio. Kai guku gwitu Gikuyu-ini arikuo gwatwikire njohi no kwireragwo guku nikuo gwatwikire nikuo kurigeragio njohi ciothe iria njuru ni tutigirwo njohi yathia peke yake. Iribotera Kameme TV kuma gicagi gia Karima gicigo-ini kia ubunge kia uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Ni njitagwo Wahu wa Ngugi.